Thirikari cia kaunti nĩ ciũrĩtio kwĩrutĩra makĩria haro-inĩ ya kũrũa na ndawa itarĩ njĩtĩkĩrie ihenya-inĩ nĩguo kwehereria bũrũri gĩconoko gĩa athaki gwĩkĩrĩrwo mĩkana ya kũnyita itemi mahenya-inĩ ma kĩmabũrũri. Rĩtana rĩrĩ rĩrutĩtwo nĩ Tekla Lolupe, njorua maita mũgwanja ihenya-inĩ rĩa marathon mĩaka-inĩ ya hau gabere, na ũrĩa rĩu nĩwe mwambĩrĩria wa ihenya rĩa thayũ rĩa Tekla Lolupe Marathon. The issue of doping is like a criminal task. There's no difference of doping than those who are fighting between Marquette and Pokot, Turkana and Pokot. We need the government. We need all the county governments. Because every county government today, they talk about sports. Support the sports. We need security organs. Lolupe arutĩte rĩtana rĩrĩ kĩrugũrĩ-inĩ gĩa ikereka rĩa 15 rĩa ihenya rĩa Tekla Lolupe Marathon rĩrĩa rĩgateng'erwo tarĩki 9 na 10 mweri ũyũ Kapenguria kaunti-inĩ ya West Pokot. We have this event to help our people, to make sure that youths cannot be divided. Ihenya rĩrĩ rĩkoretwo kuo kuma mwaka wa 2003 rĩrĩa rĩambĩrĩirio na muoroto warĩo mũnene ũkoretwo arĩ kũrehe thayũ gĩcigo-inĩ kĩa West Pokot kũrĩa ndũrĩrĩ cia Pokot na Marakwet ikoretwo cigĩũkanĩrĩire kwa ihinda inene. Tekla Lolupe Peace Foundation inahusika na mambo mengi, mambo ya riadha, kuna mambo ya masomo, na vile vile hivi karibuni tumekuwa na wakimbizi kutoka nchi mbalimbali ambayo tunashirikiana na organization ambayo inajulikana kama United Nations for Refugees. Ikereka rĩrĩ rĩa mwaka ũyũ rĩtanyĩtwo gwĩkinyio nĩ njorua nyingĩ cia ihenya ta Eliud Kipchoge, David Rudisha gatagatĩ ka angĩ aingĩ. The international athletes have also promised to be part of us. We have, I think, the household name, Eliud Kipchoge, has promised to join us. That's good news, isn't it? Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, njĩtagwo Cohi wa Ithe Fethi.